Nikiroko ya tenema liria ruoro rutemaga turanyitire farafara kana turanyita jira tuerekeire itura litago kahawa wedani goko ni Thika Road kiroko ya tene view ni Thika Road super highway tuna team ya Githaku TV thutha wa gukorwo tukihurirwo thimu na gukairwo ni aikari akahawa wedani aria makoretwo na thina wa guthinio ni ndogo yumaga thini wa riko ria cukuru wa kanitha omwe witagwo St. Martins kanitha wa ACK kuria akahawa wedani na ni tondu wa kwenda gukinyira kihoto na kumenya uma wa ndeto ino turatua matu ati ni tuguthie tukinya kiroko gia tene ni amu ni turakunyeirwo ati mwaki ucio wakagio rucini thinacara riria andu ona amwe matokirite andu mokiragio ni ndogo na tondu tutigienda gwika maundu tutaramamenya turagithie na haha turaingirira turorete gacirainä karia kaingirite kerekeire kuringana uria turaheagwo direction haria Greenshelf supermarket niweyo na turathiaga tukidirectagwo na thimu ni mwiritu mwari wa mutungatiri witagwo Reverend Ruth Charles ni uratuhea direction na turakinya na uyu niguo mucii wao niguo hana ino ni face ya mbere thutha wao ngirora ni ukuona ni kanitha wa ACK na gukirina neighbors agi na tureterera mwaki wakio na ndogo irakianjiriria niyo iyo ndogo yanjia irathie na thutha kahurwo ni ruhuho ikarehwo rwembea-ini rwa nyumba ciao na thutha kuria irapenya igerete mwena wa riko na bedrooms ikaingira thiinie undu uyu wina evidence ati niguo kurathie na mbere mwiroreri ungirora wega ni ukuona kwina kundu open mabati-ini na thutha na ndogo no iraingira na nagukwi raumira ni thutha wa nyumba cia aikari igategwo ni rwembea rwa nyumba ici ingi cina andu na ikaingira thiinie nyumba icio ngingira thiinie ni ukuigua immediately waingira ona uteritwo ni kuri ndogo ni ukuigua riera ni riranunga ndogo tondu ni mwaki wakagio o muthenya o muthenya o muthenya ciana ikirugirwo na andu aya ni makoretwo magithinika ongirora ni ukuona ti itheru kwina neighbors aingi na thina uria ndiraroria ndirona ni ati cimu ni iria thondeketwo ndiambatitio iguru na ndirahota gute ndogo wega na ni wega ona tugikaga tabarira ino gukirora na gukiona mahiti haria mari ungirora ni ukuona ndogo uria yumaga igakira the other side na ni wega gukuonia uguo mwiroreri rora wega wirorere wone ati ti fitina ni ma ndogo ni irathie kuri aikari na ni wega ikinya rikio yo kuringana na uria kwagiriire na uhoro ucio thondekwo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩa tũkauga nĩ wega gũtirĩ Ngai ũhana tawe thengiũ mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũtũhete oro ũguo tũ
ugatugitira ugatumenyera no gaturithia ni twinanga tho mwathani tugikwira ndo wagireire na tukiuga ni thengiu ritwa ria kurira ugocu turenda kuineana moko-ini maku mahinda maya ngai makiria ona tabarire no turameneana mbere yaku ngai turahoya wega waku no tugu waku mwathani ututongorie ngai maundu-ini mothe baba ni tondu wi mwega na wi mutugi thiini wa ritwa ria jesu kristo ndaneana o mwe moko-ini maku tuika ngai wa gutugitira na gutumenyerera thiini wa ritwa ria jesu kuhoya gwitikia na gucokia ngatho amen Mwiraleri wa Githaku TV, karibu sana, riako ni Macharia. Wa waimu, woko tori wetago kahawa, wedani. Kuri ya toki ni tuadu wa akiriro, kia aikari, alamari ganeti na kanida wetago St. Martin's, ACK, wako kahawa wedani. Alamari wigati ni makoleto makikirara maudu, marito monoreto do, wa dogo, yumagariko, riaka ni doyu, neka koroke gira ginya nyoba, neka koroke afektia do, na adirane ne. Na ni tukwirwo kana tukumenyithio from the horse's mouth maundu maria andu aya makoretwo makigerera nyendaga andu makeyaria nigetha rugano mundu akarwaria we mwene tondu maita maingi ndiekaga undu wa murugamo wakwa nyendaga andu makeyaria no no to murugamo wa Macharia kana wa Githaku TV ni aikari agoku kahawa wendani aria mariganitie na kanitha wa ACK St. Martin's nio megutaririria ruo ruria makoretwo makigererio na thina ni ndogo yumagari iko ria kurugira ciana cia cukuru. Hi madam. Hello. Witagwo? Witagwo Wanjiru. Mhm. Wanjiru ni ndagiko yo ria githumo. Judy. Judy Wanjiru. Mhm. Na ndimite guku kahua. Mhm. Wendani. Mhm. Guku kahua wendani. Mhm. Na riu tukiri na mathina mau ngikwirire. Mhm. Na ni ma ndogo. Mhm. Na nitugiite ihinda inene. Mhm. No riu riria cucu mokire ri. Mhm. No drone the impact yayo tondu cena cucu the mena thina wambere na wa maitho ongi ni kubritha ni arakorora muno ni undu wa allergy na wamethe tute nginya thibitari tugutaririe koguo ni kindu kina ni gitugiite riu ri we mukoretwo mukigerera mathina na ndogo ni ndireriwo ni ndethereire Ruth na ni urandumire guku na no nyende utwire atiriri kana hikinya o riothe mwoyete mutanakinya kuri ithuiri ni hari ikinya mwoyete gutigirira ni muguteithania kana ndogo ino ni kwehera okay ni hurire one of the officials kuu thimu Mr. George ndamuhurire na ngimwira ongione uria ndogo ikite nyumba ibo ni ndiramipintire rari njiru muno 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 na okidionire okay, ni respondere ekire cha gutuma gutumana the person or official ku na the respondi dia ijega tijuga dia ja to ni ti dada jo kirie wega thini wa kanitha ri sukuru ni kanitha ni ni kanitha na thini wa kanitha ri gutikire na mutungatiri ni muhotete guthi mukaria ni mutungatiri ni ndo wa ndogo utukatani airwear tondu ndumagira aria ndumagira kugati ni aria makorwo me among the officials ero rira urenda tumire wa mwico ri response ira yokire kuma kwi mutungati rire ndiari njega okay ungitwira ndiari njega ri ni gutukania tondu andu aria mutiroragira ri ni thi ng'ima na onake no ekwirorera no wega gutwira atiriri ndatumire one of the officials wina ranki na thiini wa cukuru na response yarĩ ĩrĩkũ tondũ kũrĩ andũ nginya intelligence makoragwo makĩrorera ũrĩa twĩkaga na nĩ wega onao maigue kĩrĩa gĩtũmĩte wĩokinye nĩ ũkũnjĩta tondũ wa response yahanaga atĩ rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ response yarĩ atĩrĩrĩ augire we ndangĩhota kũnyitĩrĩra rũhuho ndangĩhota kũnyitĩrĩra rũhuho no ũthĩaga mĩena yothe to me ni ni ra affect to me the next kurio to do le e ukaigire bedroom igire riko tenants uje nona nyumba ya mucho ni thame ni ndo wa ndogo yo ana na ugithio kuko kana uthiwo ne nyumba ihana black so I'm the process ya ku repaint sio ve to do to maintain my clients okay hena nyumba da gira na gera bisane ndo ya ndo ya nigetha muroreri onene sinkine takaugia te no akone rikore hau nikyo nyumba irite nigetha one na kuria thutha ucio nyumba kuria ireko na thutha haha ndina
kiria karithiti ka thibitari ya maitho ya thito mweri itini mweri wetatu mwaka uyu turi ni Peris Mukami Peris Mukami ni uriku ni cucu andu aya ni maroneka othe ni cucu uyu uri kana ni cucu uri amwe na cucu athaka muno mundu ngilone kaundu gaka onege kaundu kanini muno but gukorona ciari taya kana asusu taya na ciana na dogo dogo gutire dogo nyinge kana gatogo kanini gutire dogo fred ni kwe mundu na no nyende kuhoya andura mangihota guteithiriria uhoro uyu ya hii mutungatiri akiuga na ngihota kuhita ruhuro no kuhoteke tondu no akiremwo no no ahote gutim dogo hii yakirwo na directo mwena umwe no twende andå arä a me thä inä wa environment thä inä wa thirikari maingä rä re na nä getha matigä rä re atä aciari aya kana neighbors kwä na andå aingä må no gå kå kwä na mbica na nä njå ä mwä roreri nä gå korwo å gä ciona kana nä irakå he direction ya å rä a haha haikarä te na hau thutha na å rä a andå aingä maracaba nä ndogo na nä ngwenda njuge atä kå ngä gä a må ndå å ngä hota gå teithä rä ria andå aya nä wega kå mateithä rä ria na må ndå å ngä hota kå rå gama mbere ya må tungatä ri na akä må iguithia nä wega rä u madamu rä å ngä enda kuga atä a tondå niå nä nyå må rabetwo na niä ndaruta wä ra wakwa no gå thiä ngå coka thiä å ngä enda kuga atä a ningä rä ngä enda rä må no thä na wakwa nä ndogo na nä ndogo ä ngä hera rä nä nä å guo ndogo ä ngä hera tå tä na ene icio nao nä ndogo å guo wendå rä na ene mä tä na kanonononononono acacaca na ndå rä na thä na na cukuru ähä cåcå yå Peris Mukami anjä rire atä rä rä ndoka gå kå anjä rire atä angä korwo gwä kä ndå gä a bata thä inä wa må tå rä re nä gä thomo anjä nä kä o hingoro na njä ra ithuä tå tingĩenda ciana ciae gå thoma no twende ciana ithome na ithuä no twende kå heo environment njega å guo ona nä noguo ingä hoya mwä roreri atä ciana ithome gå tirä må ndå wä na mbara na kanitha na gå tirä må ndå wä na mbara haha na cukuru no nä wega andå marorane å korwo å rä a å reka ndå rabeti må ndå å cio å ngä nä njå ä ngai nä egå tå rathima na ngai nä egå thiä na mbere na gwä ka maå ndå mega kanitha wa ICK St. Martins mbica ĩyo nä ndamä ona na mbica ĩyo ti mbica njega å guo nä wega å tungatä ri å ndå å cio å gä kwo na å rorwo na ngwenda kå rä kä ria hau njuge atä mwä roreri å ngä korwo wä na kaå ndå å ngä era tå kabe nä wega kå hå ra thimå ä yo ä koragwo ha screen-inä na makä ria må no nä kä rathimo må no å ngä subscribe thä inä wa channel ĩno ya Gĩthaku TV å coke å thiä thä inä wa Facebook page ä tagwo Gĩthaku TV nayo å like na nä njå ä atä nä tå gå twarana hamwe wega na ngai nä egå thiä na mbere na gå tå rathimanä ria hamwe rä twa rä akwa nä macaria wa waini må tabarä ra nä nguraro cia må tå rä re rä twa no rä a ndagä tire ngiuga atä niä ndoigire ndikaruta wä ra wa ngoma wa ngai wä må ingä å å kagaruti shalom shalom shalom.